mũthuri kai nduthi ici cigaikarire atia kana ũgĩtire mũthuri mũrataguo Wait, let's wait. Tuone kana nĩgũka. I want to wear that pattern. TikTok live. Wa Virginia dagitura. We. Ukahorera tuigire TikTok live. Nyondo ici thambia na ihakwa maguta. Ndoine. Nyondo maguta wewe. Hui guka. Nyondo ici thambia na ihakwa maguta. Do you even milk? Huh? Nura nyondo cia ngombe nyitagwe ndio ahia saying nyondo ici ithambio na ihakwo maguta are you stupid? I want her yeah? Taito ziye hara wa vijina hatu korea nyondo ithambio mahu uro ni wachi thambiri ya nagoku nonsense